Raila was a selfless leader. Na joke juge ati, to be very honest, gukire nishire kwiragwo gatuge muthungu neugaga too close yet too far. Ana kuhiriria giti agakinungira. Oguo. Yes. No gugakinyo handu kiundu gigoka kagwika atia ukinengererio. 2007 ri ni akionete na maitho. Ni akionete na maitho. Actually ni akionete na maitho. In fact na nguririkana mheshimiwa JJ Kamotho tondu ari murata wakwa ni anyonirie message atumirwo ni Raila Odinga nyamu ni ciataritwo na agatuika no wahota na riu etereirio gutangathwo. Well reke tukiuge out of my incident station cia gikosire kindu gitagwo ikuo cia andu amwe no njuge muthuri uyu, to be very honest, where people hold different opinions. Mucwereke ngwire tungiiga ng'ombe haha tungiiga njogu haha utuku mundu othe ero amehutie kuri ungihutia kuguru auge na muthingi wa nyumba yake. Aikwere ya jaba hutie both auge one na mutungi. No gege hutia muturi ari muthuri wa kunywa kiuge auge na ruhia ege na trunk yake. Yes. So I don't know mamu define in different ways. No ni muthuri juge ati we ona akorwo ana kiaso cito na maundu maingi tukirora both pros and cons yake ri. Yes. Ni muthuri wendete bururi na kenda andu. Tondu we no ujure bwana mucwe ukimenyaga for sure we na facts. Tondu aragorora kundu gitagwo Cameroon yo scenario ya 2007 no ria kwahanaga Kenya no ria kwahana Cameroon mahinda na me mundu opposition Cameroon yaronire kura ni ahotanite na agetangatha no mucindi tondu rimwe sometimes maundu mamwe matifatara kindu gitagwo gwikwo mathafu manene tondu ngikiriganire mwene mwitiricio kaithatu niguo no ni akinyaga handu aga sacrifice na tutabe tuge guthie kura ituke 25th June 2024 tigane muthuri uyu nyambe ngwira remi tigane Raila Amolo Odinga tugiraria maundu mangi Kenya, things would be different. Na andu matire ma understand twina nake itu nito no family nita gwa kwa muci kwina agencies nyingi muno ndina agencies na ndina alfa gwa kwa muci tondi ngire athuri aria magiteketie kugia ciana nyingi ni utonga na gitanda no ngire atire mundu no ngire atire bwana muci tigane ha Raila etikirire gucemani na mundu wetagwo President William Ruto marie nake ko Raila aririe mugaru no ria andu kwaririe mugaru no ria kwahanaga auge nake naingira mwena uyu ungi wa Gen Z ndigwiciria Ruto agire president muthenya wa mothe no uria ugire because of the public good tondu wa wagireru wa bururi he made a sacrifice. He has made several sacrifices kuringana kindu gitagwo ungithikiria from the political arena na kuria jana betagwo political pundits muthuri ni akionete maita ma gukinyo mau no akarekereria ara akona na no igire arugire muthenya ungi akiuga ndarorire ngiona uria kuhana kundu gwitagwo Sudan gikia maitho ngiona kuhana kundu gwitagwo na guku gwitagwo Congo gikia maitho ngiona kundu gwita gioka ngiuria na kiuria atiriri nie na gitigia kwa niki kinene ni gwitagwo thakame kani andu makwenda gutura bururi mwega agioka agi sacrifice so ni muthuri ndigia gitio by the way na njoke nyambe njuge tumautu gitwire twa Odinga uyu ni mundu rendete mutimia wake muno nerete Aida ni aramwendete family values cia Raila iana cia tati aingi we ni akoragwo na mahinda na ciana ciake ona ari uteti-ini ni mundu wa guikara na family yake na akamihe gitio haria family vatire kuigwo muthuri uyu tuke kaundu kangi gwenda gukwira ka mundu wetagwo Raila Odinga ni guthoma meciria mandu muno he is a complete human psychologist uyu mundu rahota ku understand meciria mucwe ta muteti wakwa ri ngumuiga where do I place mucwe no agathaka kandi ire hithe muno agakumenya akamenya we na tukiaragia naye tondu guthekio ti kwendwo na ni ciaraga urumwe na ikairie tukorwo turi o nawe no gakwihuga no sure that's a political strategist ati no hata study na no mundu arari mwende across the board tondu gora wakiri wake tagwo Paul Mwangi maturana Paul Mwangi miaka mingi muno niki tondu Raila Odinga by the way reke tuge fiu he was not a tribalist na Raila ne rorire tondu tuge hari gikuini ne marigwa na anagiku hari muthuri tagwo gicini dio kana we gicini muthuri ka uko Inooro TV uri one waihura makoto na ira miaka 20 na aragia uhoro wa Raila Odinga as a great politician na mundu wendete andu na twarie na okay of course mwanaka wake no akigirite kairitu andu arari muthoniwa ni muthuri uwe wa mbere kugucia kirindi kugucia andu mwena uri ari kumarora na kama study akamenya andu ta une muthuri mugi muno ati ndingehitania njikio
this will be the repercussions. Kugu arekaga maundu na kindu, he was taking a calculated move. Ni muthuri urahota kurora kinya mudi cia andu, akarora mudi cia bururi na akamenya haria kuingirira na ndanatiga ahura andu. Ta una ungeathikiririe ria magitikiria ni macindu agithie na kuria kosi yari. Augire ati Kalonzo is a gentleman, he's a good man. Anganire Kalonzo Musyoka na gukio opposition no ya maybe ni ga ikinyanira. Akiuga mundu ure oy ku make political sacrifice ni Kalonzo Musyoka. He's a gentleman, he is truthful, he's honest, he has political discipline. Aririe wega wa Kalonzo muno. Na menya Kalonzo aruga manake maita macio. Matatu. Matatu. Na ria mwisho age ukagicenjio gituika tukire matha wa ngare wa Karua, Kalonzo akigwo. Na no amusupport na akimwera kura ciake. Ciikabaine. So ni mundu uramenyaga gwika mathabu na akahota gustand andu aria. Na ndigwe cida ateterie gitu na muthenya wa Kenya ni moe gwika mathabu ta Raila. Tareke tuke haha riri. Shesheni hakuhe nawe.